Ituria kihana ihoru ni rigumire ituraini ria Captain kaunti ya Nyandarua igongona-ini ria mathiko ma kuhurukia mutumia umwe urarari muritu uria urakuirire thibitari-ini nene ya JM Memorial mwena wa Olkalau kaunti ya Nyandarua kuria rikinyitie kuheo mwana. Catherine Nyarwai kiharahurukire muthenya wa keri kiumia kihituku ndagika nini tu thutha wake guthinjwo niguo kuheo mwana. Andu a nyumba yake makiuga gikuo giake kirumania na ndagitari gwikururia kumutangikira. My sister nararekererio muno kuria thibitari-ini gukorwo ndagitari ni itwikite reckless ni gukorwo thukuru ĩ hau ya guthomithania ndagitari nio mararekereria ciana icio ikorwo igitungatira andu. Sheba ni menyerwo muno to mundu wa kuheo mwana ginya murwaru ena kihagithie Sheba. Twina ruo muno ni mutumia uratutigire ni gukorwo Sheba ni uthia wina ruo rwa mwana makaga ginya gukuhe gitanda uthio kero wambe urure ukero wingire kioro mwana athia akumira kioro. Gikuo kia Nyarwai ni kimwe giku na mathina maingi maria maratunga atumia na iritu aria makoretwo magitha utungata thibitari-ini uyu makiheo ciana undu uria riu moritie thirikari kuingirira. Thibitari ya JM icokete kuoya atumia kuheo ciana tatari atumia wathiku ati nginya ugithi kuheo mwana ni aguire kioro na matirakurigita na njira iria bataire. Ithuĩ tweta atumia ni turendwo tuciare no riria twathi thibitari te tugathi kuherithio ri no tuigue uru ngoro. Thibitari iyo yagĩrĩire gukorwo iri njeherie ibango mbango mpya. Ndagitari magerie kuruta wira uria wagiriire ni tondu atire bata wa mundu akuoro uguo. Urugamiriri wa thibitari uyu wa JM Memorial utongoretio ni minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini no ndagitari John Mugai maugite uthuthuria ni wambikitwo niguo gukurana kiria kiracungiriria gikuo kia mutumia uyu. Ni turakorwo tukimenyithia uria kurathi na mbere na ti uthuthuria utwiria ni urekwo nigetha gutikanagie mutumia ungi uka kuheo mwana acoka atwika ati ni egwitwo. Gukiri uguo ni maugite wona gwakurikana kuri na afithoro wothe wa urigitani uragire kuigirika wira-ini wake na gucungira ikuo giki ni gutacukirio kinya ria watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngugi wa Gatua.